Hĩndĩ ya kĩgomano na maobithaa a bodi cia kambuni na honge cia thirikari, Mudavadi augĩte nyingĩ cia kambuni cikoretwo ikĩrora igũrũ kĩgĩna gĩa kũitwarithia na mbere kuma kũrĩ thirikari, na kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrũgamia kambuni cigĩkĩria thirikari mũtwe, ĩrĩa rĩu mũbango wayo arĩ kuona ũrĩa gĩkũnyihanyihio na mahũthĩro macoke thĩ. I gave the example that out of the 348 state enterprises that are there today, 79 of them are supposed to be commercial enterprises that pay dividends to the government of Kenya. And in my speech, which you will see, we have not been meeting that target. Only 5% of the 79 have been remitting dividends to the exchequer. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkomeirwo nĩ mũrigo mũnene wa mathirĩ matararĩhĩtwo kũrĩ andũ na kambuni iria irutithanĩtie wĩra na thirikari, iria yugĩte nĩ irabara ũrĩa ikũrĩhĩka, na mamwe ma marĩhi maya nĩ megũikio kabirũ nĩguo kuonekana kana nĩ mama. Pending bills are very high, almost 1 trillion plus across the government, into the county governments, and therefore these are issues to address. And as I was speaking there, I was also pointing out that a vibrant economy is also dependent on a government that is also honoring its obligations. Imwe cia kambuni ici cia thirikari irerĩkana gũkungĩria wara aruti acio a wĩra na njĩra ya kwaga kũneana mbeca iria itinagio aruti a wĩra cia marĩhi ma mũthithũ kũhĩtũkĩra SACCO, NSSF ũndũ ũmwe na NHIF. Some of them have not been doing that. And even where employees have contributed to their various SACCOs within that enterprise, you find that some of those entities have dipped into those savings, and you wake up one morning, it's a rainy day for you, maybe school fees, maybe medical problems, you go to your cooperative and they are unable to give you your funds because those funds have been utilized by other people. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.